uratwirorera mwena ucio ithuo na ithuo ni tugetiretie mirango uguo ngatho cia mwanya haria hothe uragitwamukira ukiri rucine rwa umuthi na witikire gukorwo tugikiaraniria ngwiraga ndugu ni makinya na ni kumatue matagio na ndiratagwo ta nguo uguo ni endaga kumenyererwo na njira nene muno makiria umuthi maria tukwaria muno na ni njuyo nawe maria urenda kuigua umuthi ni uria bururi urathie na mbere na kwigariura na kana ni kuri na njatukano thiini wa bururi makiria gatagati-ini ka atongoria kumana na maundu maria tukoretwo tukirwo ma BBI maundu maikarite atia twina Charles Thiongo huyo ni wakiri twanakorwo nake ni tugukorwo nake umuthi twaranirie maundu maya tumaigirire metha-ini tumataburukie na nigetha tumenye uma hari uri undu umwe na Anthony Rebo ni muteti kuma kuria mwena wa Naivasha ni tugukorwo tugikimurika maundu maya nginya na njira ya kiuteti tukiurania atiriri kagwace ka mwanari yeko tondu ni njugaga handu hatari na kagwace ka mwana undu ucio tutiegio kwario na hanini uragithuteithia na njira hana atia tugaga horo wigie ya gwathe tugakimienyurana agiko ndikiri hori tukwenyurana kinya benyite ageni akwa ugeni mumenyane nao nigetha magikugeithia tugithie na mbere karibu akiri thengio muno muthuriti Maina ni gitio kinene muno gukorwo haha mitambo-ini ya Kameme na tugacira tondu togu wa gweta ni wa set agenda ka hari ugutuhingagira na muheno wa set agenda ya undu uria tugucira muthenya wa umuthi ati nitucire maundu maria matukonie muno na turaiguire he maundu maraciragwo ira makuga maundu maria turona ni magututeithia ni marahurwo na njira andu kwihitha na tutigwitikira andu matwihithire Maina tondu ni ukurikana twina ndereti ingi haha ya ugai wa mbeca cia county tugitwarithio andu makihithaga no mucungiro horo ucio andu ko matihithaga ri ni ithu matendaga tugunike na nikio twi haha nigetha twire andu itu ati maundu maria matukoni muno no nginya tumanyite kinyi na twakikisha ati kihoto kia andu itu ni kiarugama nigetha maundu maria manakorwo tuhatiririo hau thutha ri tutwike ati ni twamathondeka. Yes, thank you sana Anthony. Ngeithie mwirori wothe wa Kameme no toguo wakiriuga no wa set agenda ni he handu hakinyaga riu tukanjia kwiyuria ciuria na ciuria icio ni tukwenda Wanjikũ mwenyewe ehari athi eyuria atiri atongoria atwi nao ri ni ithuĩ mararirira kana ni nda ciao tondu o toria auga ira ni turonire uria kurathire na taru ngerie kuigua agenda uria warehe tuga atiriri ati ungikorwo ati no gutwika constituency 70 ciambe cieherio ri ugai wa representation mwena witu wa Central Province guguthia ati thank you umacio ni muto gukorwo tukiurania thiini wa studio muthenya wa umuthi ni tondu ndoiga turamurika ngatheti macio ni moikiriire uritu na njira nene na otamutugo tukiambagiriria na kumurika maria mekirirwo uritu muno makiria thiini wa ngatheti ni cito korwo ndateng'era ri no thie thiini wa ngatheti ya People Daily na nigetha turore kiria gikirirwo uritu na njira nene na ngiroraga nawe uhericiria riaku iguru rigie miario ya munini wa mutongoria wa bururi muthenya wa ira na mendekithia maria rakorirwo akiendekithia maundu maria rakorirwo akiuga twagirirwo kwamba guthingatithia ni COVID-19 ti uhoro wigie referendum o haruga referendum no tuko tukimitwara nginya mwaka wa 2022 na maundu maingi tugukorwo tukiaririria no tukimurika ngatheti ya People Daily karatathi ka mbere iroiga ati gatigati ka ihiga na handu homu between a rock and a hard place gatigati koguo ru haria rutwari thaici haha handu ndari handu hego na nini ni tondu ni kuriski gukorwo agitigwo ni andu aya kana aya either uge yes kana uge no auga yes ni arakorirwo akiheo mikana ni atongoria aria marari nao amwe yao maroiga ati wauga yes ni gukorwo gite ground ni tugo tukeria maundu macio ni tondu kuratwika ati ruto riu thaici handu haceke muno makiria kuma kuri andu aria mamunyitaga mbaru na aria maramuthingiriria akorwo agitongoria no campaign ya kuregana na BBI no ke arathingiriria na gukorwo agikiuga gukigie na miario andu nigetha maiguane na nigetha kwage yes kana no na timu ya BBI ni reganite na maundu macio na njira nene tukumahutia makiria na atongoria matiganite hau thi ungiona mutongoria wa ODM Raila Odinga aroiga riu bathi ni akorire na ni thiete muno na riu me hakuhi gukorwo makinthie ikinya riu ringi ria kunengera IBC thairi iria ireketie gukorwo cikiunganio kuratuika thairi kuma milioni 4 nicio ciunganitio mutongoria wa kiama kia Amani ANC Musalia Mudavadi na kiaroiga atiriri munini wa mutongoria wa bururi aratwara andu mathiururi niki ni guthiurukia arathiurukia andu na tari na murugamo mukinyaniru na uguo ni kuga ati ndari na
quality njega cia utongoria ndaraheana utongoria uria wagireire aturi nake aroiga atiriri ni atige gutukania a Kenya ni tondu we ni atete njira view macio ni mamwe ma maria mekireirwo uritu na ngwiciria no tuhutie rohanina nigetha tukorwo tukigira rugathiti nyambe ndicithome kidogo Maina ndirathikiriirie miario iria irari kuria kwa deputy president muthenya wa ira o hamwe na aru nake na ngwiciria ngathiti ya People Daily ni yageria gu capture uhoro uria kurahanaga tondu ndageria kora ndirathikiriirie ri ni ndiraumira hau ngiuria murugamo wa Ruto na andu ake ni uriku tondu ambere ndaiguire muno makiuga ati he maundu mamwe mendaga na me BBI ni ugo ni maramanyita mbaru acoka kauga ati hasha he maundu mangi marenda macenjio no ngauga toguo mutongoria wake MKNC Musalia Mudavadi arauga ri it may be too late in the day na ndigo uguo na njira yake watho ni kumenya wega Maina ati the draft constitutional amendment bill ni ikiritwo gatheti-ini ya thirikari ira itagwo gazettement so bill o iho na riu ni ungania wa signatures ni gurathi na mbere so ngecirio na miario ya kuga ati no kuge na amendment kahinda gaka ko amendment ni ciekagwo ti riu ni kahinda keho kahituku riu tha ici ri no horo ria wa mano akihoto tukiuge uhoro uria kuriri na itha ugi atiri ni uranyita mbaru the draft constitutional amendment bill uria hana kana nduramenyita is so clear tondu na riu miario ya kuga ati he undu ungicenjio ri it cannot be done now no ngaru ugire atiri turika thutha kawi na concern kana ndu riu tha ici ni ugi atiri ni uranyita mbaru kana nduranyita mbaru so miario na ni ngunyitana na atongoria acio especially the ANC leader Musalia Mudavadi deputy president andu ake no nginya mauge marugamire ha it is so clear no makoro mena kihoto gya kuga maranyita mbaru no makome na kihoto gya kuga matiranyita mbaru but they simply need to declare their stand nigetha bururi hote guthina mbere no kwambi kurehe meri ya kuga ati hondu ngicenjio tha ici unfortunately ona njira yake watho tota uko tutana kahinda kau ni ndarora ndona ni siasa tondu ni urona hena andu ingi muno no menye mutongoria munini wa mutongoria nenda giti kia president 2022 ndari aramenya atiriri kana hihi eka intelligence yake dirira muhe ground yure hana ahota gutwika ati ni akuhurana nayo ikorwo ni kamuma giti giake koguo haha ni ho tugire atiriri na ne hiti itaganirie ndiramenya ithie muono uyu kana ithie muono uyu tore hota muico-ini yake atia ya huke tondu riri ena andu narageria gukenia na riu hau ni horo na Musalia ni aramugutha muno tondu mutongoria ni agiru ni kuga ndarega ni undu wa kindu kina ona ukikuo ukorwo wi decisive ukamenya atiriri ni ndira support handu hana ni undu wa kindu kina ukona conviction no riu we arageria guka akenie andu aria hihi marerwo mena issues cia constituency uria athakire muthako ucio ungi wari wa Senate wa revenue allocation when arera headliners yake thimwego no ni ndoka kwaria ngaugo niguo kiuria ngikoria kauga tetinie andu acio mena independent ya gwicirio ria mare koguo ri ni tutige guthakirwo siasa riu already ni tuwi ni gitu na ndumo koguo ni turamenya uria kurathie riu gutwike atiri auge ni ndi no na ndi no ni undu wa ABCD no ndungiuka twira wi no ati ni urami support ni urenda consensus no ningio kauga ikirwo referendum ikirwo githurano-ini gya 2022 arafu ningio kauga ndui na bia icio cia kiria ciikirwo citeithie andu a covid na we mwenyewe witete andu na ha matiri na social distance koguo ungikorwo wagiunu kwamba gwika ate kuhujia Jerusalem ugia ndigwita micemanio ino na nindarugamia maundu maria mangi no ndungitwitira andu igana rimwe ria 70 othe makukumane thutha waku wajie kuga ati ni ureciria horo wa covid na we mwenyewe ndwikite atia koguo ni njugi atiriri hena thina andu aya riu ici ni siasa irathako ndenda na ndikio arenjire ona ni ndonire andu haratwika ni ta watermelon issues ici autwika ati nduratwika decisive umuthi wi muono uyu umuthi wi no ni urageria gukenia niguo ndugate ki ni njira wa njikuru tarora tongoria aya urore ni ki menenda urore mathiete hau ni undu wa ki no urore andu aya na uri kana no mangicoka constituency ri no mamucaririe kura icio Maina ungijitikira na ihenya ri o hau bwana Anthony atigira ri hena concept jigwete deputy president akiuga aramita win-win akuretwa kihujia concept ya win-win na did I understand what win-win means tondu riri tukwenda kona ithu ona ithu tutauko tondu ndauga atiriri tariu tuheane example kana muhiano ucio heanirwo wa mbere wa kuga atiriri ati hena icigo imwe cia tukine cia hinyiririka na horo wa ugai wa icigo cia ubunge
tondu ni kuririkana taruo na katiba ni ugite hena kira gitagwo population quota you know adamago no come constituency some of the constituency they atwagaire 2009 timu irete go ya legal commission icunjĩ imwe ikihatĩrĩrio muno gĩcunjĩ gĩkĩ gitu gĩkĩmwe gĩacio ni ukomenya taruo heanaga example ya Haruiru aikia kura marorete 200,000 wara rũgongo rwa bũrũri wathi wakora constituency ĩtagwo Fafi kana Lagdera urona ikia kura ni 20,000 hatirĩ na kĩhoto hau rĩu tuigatĩrĩu tũrehe icigo ici 70 cia kũgeria gũthondeka handũ harĩa hathũkire rĩ nĩgure DP akiuga atĩ aca ona population quota ino anga nĩ value anga na you know nigetha atĩ icigo imwe but what are you saying urenda gũteithia andũ arĩa matigirwo thutha mateithĩke ucokerwo twire aca handũ ha gũthondeka ukana concept ya win-win. I don't understand what win-win means Maina tondu riri mundu muhatiririe ri no nginya ambe ateithiririo anyite kihoto giake na tikuga ati hena mundu ahatiririo tondu ono cio taraheo ti ati ni kuhatiririo ni uria riri ni ambite akagunika mbere uri wahatiririo ni urageria gutindikwo nigetha kihoto giake na kiukorwo ni giakinya ni tukwaria ndeto yo na wario muno makiria thiini wa ngatheti-inĩ citũ nyambe ngerie gũteng'era kidogo na nigetha nderetio ndige gũikara ngemetinatinagia nyambe ngwire uhoro wigie people daily uhoro wigie arutani kana arutwo university ukorwo mena ihinda iritũ nĩ tondũ maya gũkorwo makinyihirio kigina kiria makoretwo makiamukira kia help nĩ ndeto ũkũmiona karatathi nĩ gaku ka people daily uhoro wigie vaccine ga karatathi kana baigire uhoro wigie vaccine ya kiruge gito COVID-19 yahota gukorwo gikinya guku bururi-ini na ihenya muno makiria kuria mwena wa Ngeretha ni mamihitukitie na ni ambiriirie gukorwo kirutio wira ndeto icio ni gucithoma makiria hau enda tuguthuka thiini wa gatheti ya The Star na kuratuika ati Ruto ena mendekithia maritu muno riu ningi arokire namo kana akorwo agitongoria eno campaign ahota gukorwo riu arorete thiini wa no campaign tondu amendekithia maria kana tondu a demands iria ari nacio na kimwe gya kiria arario horo wake ni gucokio kwa ite 47 thiini wa National Assembly cia women reps na tuko tukiarerio horo wigie ndeto yo no ndaiguire uga women rep maheo na kuria Senate bado makorwo magithurwo uria kuragituikite Senate omwe muthuri na Senate omwe mutumia haya habi iguru ni aretio horo wigie riu abunge na maseneta matirikagio ngono oro uguo fogothari oro uguo ati uguo no nginya wabici ya munini wa Inspector General ikorwe kimenyithia ati hena mubunge urenda gukorwa gikio ngono kana hena senator ukwenda gwikio ngono ni makanyitwo na gitio mundu na gikagio ngono agagikio ngono na gitio jua gukorwo mundu akoragio tafadhali naomba nikushike koguo na gukungwiciria no guo to gikinya ni tondu no nginya gukorwo gukiheanwo rutha na wabici ya Deputy Inspector General ikamenya mubunge fulani nirenda gwikio ngono kana senator fulani nirenda gukorwo agigikio ngono ndeto yo ni ukumiona thiini wa The Star haya tuthi thiini wa Daily Nation mundu maria ikiririo rito muno makiria ni yes or no Ruto kuheana mendekithia make megie BBI no kaida raumukania ni yes kana ni no ndiona hau mafecanite na mundu gwetwo Raila Odinga aya ni ndirona me muhari-ini wa mbere hau horo wigie maundu ma BBI gwitikira na kurega ati DP arenda referendum itwarwo nginya mwaka wa 2022 na igakorwo gitafanio hamwe na githurano kia mwaka wa 2022 nayo kambe ya Uhuru na Raila iroiga aca gutingihoteka uguo koguo ni ukuona ndeto yo haha ungiona mbica ni tungionio kabica kao hau uguo ni ukuona mahoritwo maria ingi muno makiria ngwiciria niho Rebo arakiuga gutirakire na social distance abunge makiria ma 140 ni ugukiona mbica yao hau kuria marari kuria Kellen na arakiugire atiriri matirenda uhoro wigie non contested ati nyamu ino ni ragayukania andu ni marenda ndeto yo korwo igithingatwo nayo kambe araire ruga atiriri abana mundu uyu ni orire njira ni ugi uri arenda hari arugongo biu ni ukuona ati thukuru cia university kwa cia gukorwo ikiongerera marihi kuma 2016 nginya 2048 kumana na maundu na uritu uria ukoretwo kuo na ingi yao nginya magakorwo mateguthie thukuru na uhoro wigie gukaga kigina kiiganu na uguo riu aria mararihaga 2016 magakorwo makireha kuma 2048 karatathi ka Daily Nation ni ukuona karatathi ga gatatu ndeto yo makiria nake mundu gwetwo Kuru ya Tani yo ni minister wa kigina aroiga ti kwega ni ndi kumuhenia ni kwega ni tondu riu ri nginya tutirongania igoti
hena mbeca iria twagitagethete gukorwo tukihuthira thiini wa mwaka uyu gutire na mbeca icio ni tondu wa covid-19 na gakira Kenya mehariririe ni tondu kwa gukorwo kwina uritu ugukorwo ugikiumana na uhoro wigie gukorwo tutirahota kuheana magoti mawira ni mathukite biashara ni icio na kigina kire koretwo gikihuthika gukorwo giteithiriria andu gukorwo makihurana na king'uki gia covid-19 ni tondu wa uria muturiro koretwo imurito thiini wa The Standard uhoro wigi university gukorwo riu ukimakia arutani aciari gukorwo makimaka undu mwe na arutwo na thutha wa mendekithia ma gugituika ati ni magukorwo makigirirwo murigo makiria ni tondu ringi ma university maingi na maria ni ma thirikari maragituika matire na kigina na uguo ni marakienda gukorwo makiambatiria marihi maria arutwo makoretwo magikiriha toguo ndakorwo ngikumenyithia akuma 2016 nginya 2048 hau kia ndoro hanini arauga atiriri he handu rebo ugate munini wa mutongoria wa bururi riu nitataganiirie macemanirio-ini ma njira ndaramenya ni mwena uyu kana ni mwena uyu uguo niguo Standard irakiuga hau is it a yes or no for BBI gutiri mundu uranyita gutiri mundu uramenya ni tondu na aria maragerie kuhunga ici andikia mohoro marerirwo aca tigai guthingiriria njuge aca no mwena uyu ungi ndarakiumukania au ni thutha gukorwo agicemania na abunge o ndumwe na governors na marakorwo magigiuka na mendekithia matiganite nayo secretariat iria iragitongoria maundu ma BBI irakorirwo gikiuga maundu macio marendekithia matingihoteka ona atia guciria no tukigwetia ro kaundu he maundu maingi muno rakorwo gikiaria na hena rakorwo gikigweta nginya uhoro wigie abitha burithi matiregeikagia mundu ngonoro uguo bogotha mundu ni arikoragwo agikihoya rutha nigetha akorwo agigikio ngono kana andu makamenyithio wabici ya munini wa inspector general ikamenya hena mubunge fulani uretwo rebo na no nginya ni arenda gwikio ngono na nigetha maundu macio magakiheanwo rutha no mbere ya tukijite hau nyambe ngoro gimenyithia mwirete Farmhold Ventures Limited riu ni maragwitira Sunrise Garden ma 2 phase 4 Frafraine ya Kivadini Masinga bypass na hutete rami brought series 50 by 100 na ile na thogora wa ciringi 179 kuri rari ha deposit ya 50,000 na shishi ingi urihe kahora gwa kahinda ka mwaka umwe riu mena Christmas offer haria wabuku broti uraheo rolling mahua ya muthaga kuna broti ni muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na hatire na marihi ni undu horo makiria macerere kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kugarira 0700 670 220 wali na shiko kana 0700 667922 wali na Jerry Farmhold Ventures Limited guiding you to own araniria nao na nigetha ukimenye uguteithika ati riu ni tuingirire kirithimathi hatire kuria mariu haha na ithuĩ ndũgĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩgĩa na kĩndũ na kĩrĩthimathi ĩno haya tũthiĩ harĩ wakiri ũhoro ũcio wawigua atĩa wa mbunge kũnyitwo Maina andũ atongoria itũ magatuonio ũhoro maũndũ matũrehagĩra mamwe nginya Ngai gwĩciria nĩ ũkũririkana mũthenya ũngĩ hatũrirwo atĩ anga maheo anga allowance cio tũkũririkana but on a very serious note ũhoro wa watho na ũhoro wa rule of law ikorwo ikiuga atĩ he concept ĩtagwo equality before the law atĩ andũ othe nĩ maigananĩire mbere ya watho kana wina gite kinene kana wi mwananchi ure munini wi haria thi watho wa Kenya wagwo no ukorwo ukiruta wira kwi mundu wothe wati kana mundu uranyitwo Maina ri ni mundu urekwirwo ati ekite wikinaye kana ekite mahitia ma kiwatho ru mutaratara waku gate mundu ekona na to gloves to ge soft ati ndukainyo no the law must apply equally to every person na gutire na there is nothing special about our leaders twari uhoro ria kuri no ria ati Ngai ni akuhete opportunity ya gusavu andu it doesn't make you a bigger person than the rest of us so atongoria ni maturehera maundu maya mundu anyitwo na mahitia oirwo ikinya ria kiwatho ta mundu uri ungi ni njuhe taru mutaratara wira gukorwo ni mundu ranyitwo hihi okoni ta speaker wa bunge no amenyithio no mutaratara ucio ni just procedural it is not to mean that hena mundu ragitirwo no uri akwira ati to mundu ni mubunge wa bunge wa kwiciriro ri mundu ni twamunyita that is okay no kuga ati weherwo mutaratara special no we can't go that direction equality before the law must always prevail hau no utheke tondu ngwiciria acio marandikithio guo ni maramenya o enyewe ni ekuirwo tondu riu ni ta kugeria kuga ati ithu ni tu uria twikaga turenda tukinyitwo ri
na ningĩ kwanza mũtongoria angĩkorwo nĩ mũtongoria agĩrĩirwo gũkorwo na standard ciake cia igũrũ. Rĩu watukire manyitagwo na njĩra ĩtarĩ ya gĩtĩo oro ũguo kaigua nĩ maitĩte. Kaureciria Wanjikũ na haha bara aranyitwo atĩa? Wanjikũ we mwenyewe rĩ aranyitwo atĩa? Rĩu ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kuga rĩ nĩ matige kũhĩtia na mamenya nĩ metwo borithi mathiĩ. Ĩtondũ aingĩ mekaga mahĩtia makĩmenyaga. Ta rĩu nĩ ũrona ũrĩa marebehave ũgakora amwe yao ona mĩtugo ndĩrastand gũkorwo erĩ gĩtĩ-inĩ kĩu. Na ikĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ challenge ĩrĩa twĩnayo nene mũno ona constitution ĩrĩa twĩnayo nĩ tũkoretwo actually ũrĩa nene ya mareka nĩ makinyĩte handũ makanjia kũ intimidate institutions iria ciho cia thirikari ta DCI. Ũgakora atĩ rĩu andũ ta DCI na borithi twanona atongoria o atongoria marathiĩ kũnyitwo magathaithwo mũndũ akerwo. Nĩ tuonete mũtongoria ũmwe ta gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩmwe agakorwo kĩrabu agathaithwo akerwo ageterwo nginya nene nake akamerani nĩ ngũmũ transfer. Rĩu ũgacoka ukaigua ona nginya hinya ũcio ndarĩ no nĩ arageria kũ intimidate officers aya tondũ maramenya nĩ mũnene. Koguo nene mangĩheo hinya ũcio ona marĩ mahũraga hĩbara. Akauga twanona ona twanona ũmwe kũrĩa gwitũ Nakuru County ahũrĩte mũthigari wa traffic rũhi. Koguo rĩ tũkauga atĩrĩrĩ atongoria mangĩrekererio no makinye handũ heho arrogance yao ĩthiĩ beyond na nĩ maraserve Wanjikũ. Koguo nĩ matiritwo o ũrĩa magĩrĩire. Koguo ũkorwo makĩheo privilege ta icio nĩ tũgũkorwo rĩngĩ tũgĩkĩra mĩhaka na njĩra ona tiga gũkĩra rĩu nĩ gũthũkia piũ. Thank you reke tũkorwo tũkĩmũrĩka rĩu marĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria megiĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ BBI noguo ũraria na njĩra nene mũno makĩria. Nyambe thiĩ karatathi kerĩ ka People Daily nĩ tondũ twaingĩra maũndũ macio tũkũhota gũkorwo tũkiuma thĩinĩ wamo. Ũhoro wĩgiĩ macio nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ arutwo a university gũkorwo makĩnyihĩrio kĩgĩna kĩao kĩrĩa makoretwo magĩkĩamũkĩra kĩa HELB. Na kũratuĩka rĩu ũhoro ũrĩa wendekithĩtio thĩinĩ wa BBI wa gwĩtĩkĩria arutwo aya gũkorwo makĩongererwo kahinda ka mĩaka 4 matekũrĩha ũhoro wĩgiĩ HELB nginya makona mawĩra wa gũkorwo ũkĩhatĩrĩria aheani a kĩgĩna gĩkĩ mũno makĩria nĩ tondũ thaa ici kĩrĩa kĩratũma mbeca ici ikorwo ikĩnyihanyihio nĩ gũtuĩka andũ aingĩ nĩ maremetwo gũkorwo magĩkĩrĩha kumana na ũritũ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri wa COVID-19. Ũhoro wĩgiĩ arigitani gũkorwo magĩkiuga nĩ maraiga macembe mao thĩ gũtangĩgĩa na ũndũ kana kĩama gĩgwĩkĩka kwa ihinda rĩa thikũ 4. Nĩ karatathi ga gatatũ nĩgo kandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo. Rĩu no thikũ 4 itigarĩte na nĩgetha arĩa maheanaga ũtungata wa ũrigitani makorwo makĩiga mĩro yao thĩ. Makorirwo makĩheana ihinda rĩa thikũ 21 na thikũ icio igathira kiumia nĩyo Sunday ũtukũ wa Sunday. Ũguo mũthenya wa Jumatatũ maũndũ maya gũkorwo makĩrĩ maritũ na njĩra nene na arigitani ya kĩrĩa kĩmwe kana kĩmwe kĩa marĩa marateta igũrũ rĩamo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩgũrĩra nginya indo cia gwĩthaitĩra mũrimũ wa COVID-19 indo iria makoretwo mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra nacio cia PPEs ũndũ ũmwe na atĩ mũruta kana mũrigitani arwara arambindwo gũkorwo akĩrutĩra mbeca ciake nĩgetha akorwo agĩkĩrĩhĩra marĩhi ma thibitarĩ na rĩu ningĩ agwatĩrio oro wĩra-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa makoretwo magĩkĩnegena igũrũ rĩamo na magakiuga rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ magũkorwo makĩiga macembe mao thĩ nĩ tondũ nginya gĩikaro kĩrĩa kĩretanĩtwo kĩa mũthenya wa ira atongoria arĩa kana anyiti itemi arĩa ngũthi nĩ mararegire gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Karatathi ga gatatũ wĩhinyĩrie makĩria. O karatathi ga kana ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo gwa Sonko rĩu kwĩna maũndũ makĩyumĩrĩtie nĩ tondũ Sonko ena andũ ake kũrĩa mwena wa Diani Kwale County nĩ arakorirwo agĩthama na MCA maiganona na aramatwara kũrĩa Diani. Rĩu no ikeno marĩ ndiũĩ kana ũndũ ũcio ũrawona atĩa. Niĩ andũ hau heruo tondũ reke ngwĩre na nĩ nguga ũguo tondũ ndĩ mũteti no hena thĩna atĩ mũndũ MCA mũgima no ahaice ndege atwarwo akarĩ ikeno na hĩndĩ ĩyo Nairobi yo nyenewe maticainĩte nginya mbia cia kũrĩha mandagĩtarĩ mayo raigua makĩgoma. Ũkarigua atĩrĩ andũ aya twathurire atĩa ũgacoka ũkona mũndũ no oe andũ amatware nĩguo asave handũ hathiĩ agio issues ciake bunge na kugeria kuplead na ningĩ kufuata kwanza kwamba kurekereria bia tondu ru mundu uria wina thina ni mundu wa Nairobi ni ukuona uria turauga taru no aigua taru ndagitari na ni no ndimathoe muno njugi atiriri mundu akwa ndacokaga no maundu maria mena muri no madirwo namo kugu metikire matikambe guthie mugomo ma exhaust avenue iria ciothe mena cio mamenye taru kwina covid ndagitari ucio kuria kuingira muthenya umwe mathina maria tungikorwo namo Kenya no na umenya
undu wa murimu mundu aherete ndangicoka na ruo ruria rugukorwo na andu aitu ko ni no ndimere atiriri matikambe guthie mugomo na thirikari nayo itikire kwaraniria nao no na wacio nao mekuria kundu gugwitwo Mombasa na Sonko ni magiu ni meyurie ciuria nyingi muno na Wanjikwa merorere na ona no icirio ona kaba ona mugo ituike ni criminal tondu andu marathie ucio ni ukora au ni ukora pio tondu ungiona mundu arathie ati niguo aikare maica mega makinyuaga na kiria Christmas na andu aria ngi gukua maratua na andu nginya guku Nairobi matiriki ona BS tiumite ni ona no ndiguo kuria turi Kenya ndiamenya kuria turorete thegi wakiri Maina ni ngwiciria horo ucio ni wakiha na ndenda kurwa na njira ya kiwatho tondu riri twari uria kuri MCAC amatwaritwo kuria Mombasa nigetha kuma county assembly ya Nairobi kira ritagwo quorum kana quorum ni namba iria ciagwo no ko ciego kwa assembly nigetha ndereti ya iho ya kuhagurwo ndigathi na mbere so that's the whole intention reke twari uria kuri tukoria atiriri what are the responsibilities of a leader kana wita mutongoria ri wigiriku waku ni uriku wane kabokoro uga Sonko ndakahagurwo ri wethi kuria bunge uge ni ndirenda hagurwo ni undu wa giki kana giki but you cannot abscond duty actually ni mundu mwananchi agikone ona MC wakurite mundu cia bomweheria wira-ini tondu riri ni mundu taruta wira uria atumitwa karute wa mbere ni guthie kuria bunge ya assembly gucira cira uria uhoro kari ni uhoro impeachment kana uria ungiguka bwana Anthony ni agweta ngino uhoro wa budget ati governor aragire gusign gusaina budget ya assembly MCs mena hinya ya gwika kira gitagwo vetoing kana kugatiri hau governor he andu wahitia riu ithie tukuhuthira hinya witu twita assembly kugati budget iyo hitukio ri hana with MCA that is what should be your concern no ndungikora ti uthiete kuri ikeno ayo kana kari guikiria andu uria mugaga na wananchi ni guthini kama that is such a big omission magio ni manyitwo tondu riri abataga kimeki independent decision maragituika akire influence magituikita influence niguo matikaruta wira uria magirire magio gukorwo meku koguo ni kwagirwo ni gucario kwina and I think in conclusion mundu arihagwo arute wira ndikaura MCA ri ni to wakuga guthie gucira kuria bunge kana impeachment kana budget but if you are running away from your job you don't deserve to be paid how ni horo ringi na wa wigiriku accountability no horo uko wina wigiriku murutire-ini waku no ikorwo ni ukorwo wa guthie kwihitha ndionie ngina makioya namba ati mona ni ati uria mari ingi manyithete tunamba no we cannot go that direction ona angikora tuka aria matanahota gukorwo magikinya kuria Diani kuri aria marihirwo mukawa 5 star kuri mwena wa Naivasha riu no kwigangara ndui gutie mundu thuire thiku kwe akuna Wanjikwa gicafa maundu mau no wambe utari atiri angikorwo ni mundu mwega ri angiuka ethiture riu na ni hindi yagiru ni kuhutukio biu tondu riu agiru ni okethiture no ti kugeria guthaka politics ati andu meherio niguo ati mwage quorum ruguthaka maundu maria twathaka turi ani na koguo ni njugi ati no tugie na maturity bunge-ini iyo matige maundu mau Nairobi ni ru ni kinyite handu ni ona no njurie mutongoria wa bururi mangikoguo niguo mareka ndakimibunje yothe akiri na NMS ndakimibunje kuringana na watho uria kwagirire ngirikia Maina ngeciro nduro wake hau ni toguo bwana Anthony kugwete ni ati turorete crisis kana undu gwati muno county ya Nairobi otoguo ndagweta governor ni arega gusign budget so meaning motungata ni mekurugama because usiro ndungiko na ni undu wa mbere na kiwatho gutire hindi mbeca ingi huthirwo budget itekiritwo kirore toru no cigo niguo ndu uria kuhana riu horo wa mihango ya NMS na maundu maria mangi mekurugama so wananchi no nginya ma understand minyonyo eno na maundu maya marathakwo and I'm sorry to say governor son kwakoragwo king wa maundu maya ma drama but you know drama ciaku no nginya ukamenya limits cio ni ha here you are playing with the lives of the people na mioyo ya andu horo wa mathibitari horo wa motungata maria mangi for heaven's sake like tu hoye governor son kuna MCAs metikire macoke guku Nairobi maume kuria holiday moke marute wira uria mahetwo wa gucira na kuhitukia maundu mari mabata kuria ikaria mucio wa Nairobi haya tugicokereria woni waku ni uriku mwiroreri wa Kameme TV kumana na maundu macio na die kana we ni ungiragitikirire kwaga gukioya ka flight kau ugithie na mbatha ndiuka ni ungirakireire guthi kuyoga na macumbi na die we muikari wa Nairobi urona Nairobi igithie na njira ihana atia governor tanyito gukorwo akihagurwo muthenya wa rucio rega tukione uria maundu magake yumiria ni areganite na matata ma gukorwo akihaka MCAs nigetha matikana kimuhagura kana thigakana uhoro wige deputy president ni gukorwo agitindikiriria uhoro wa kugie na miario nigetha andu makorwo makiguanira maundu mege mainie na BBI hari karatathi gakana hari iguru muno ni ndrona maundu macio ni makiandikitwo maigie uhoro wige consensus
na atongoria mwena wa ODM ni mararegana na ndetoyo na makiuga makauga ihinda ni ithiu na gutire na kahinda ga gwicoka na thutha na gutire hindi tungihocoka uhoro wigie kwambiriria kugotha kiondo giki ringi ni tondu ni kiambiriirie kugothwo tene na riu ni kurikirira kirakirikirira hau the ndrona munini wa mutongoria wa bururi ahuritwo bisha hau uguo na senator wa Korea Meru odumwe na Iden Duale wa Korea Garissa magikiaragia maundu mege maine gikaro kiria marari na kio muthenya wa ira na mamwe mamaria ringi ingehutia ni ati kuratuika munini wa mutongoria wa bururi ni guthinyiririo arathinyiririo ni andu aria mamunyitaga mbaru akorwa gitongoria eno campaign ni kuririkana hau kabira hindi ne mendekithia make makorirwo magitikirika ni akorirwo akiuga akionania gukorwa kenyita mbaru boss wake na akiuga ena obligation ya gukorwa kenyita munene wake mbaru no ria ni President Uhuru Kenyatta. Haya kuragituika riu ni kumana na guthinyiririo kuu ni arari na gikaro na atongoria matanyihiri kana ria 40 kuria muciĩ gwake Karen na thutha wa mĩario yake mutongoria wa ODM Raila Odinga ni arakorirwo agikiuga riu gutingihotekeka maundu macio kuragituika ni marendwo ni Deputy President tondu kahinda ni gathiru ni tukwaritie horo wigie Musalia Mudavadi na kera kiuga ati Ruto ni agite kuonania utongoria mukinyaniru ni tondu uria areka no guthiurukia arathiurukia andu na arakiuga riu ni atangathe musimamo akiuga ni yes kana ni no andu aria marakorirwo magithinyiriria munini wa mutongoria wa bururi kuoya murugamo uyu kuratuika kurigana gatheti ya People Daily ni hamwe na Eden Duale mubunge Rigathi Gachagua mubunge Ndindi Nyoro Kimani Ichung'wa Moses Kuria Caleb Kositani noria wari minister Mwangi Kĩonjũri odumwe na women rep kwa Korea Isiolo acio ni amwe aria marakirire DP ati wathie kunyitanira na thirikari kana wathie kuga yes waya gukorwo ugikora ukiri wiki gwiciria aho nake riu Deputy President ona ikoni arenda kunyita BBI baru ni kuri na gikundi kire ne githutha wake kia atongoria kiria kiramwira riu waga kuga no ithui ni tukuga uhoro cio wagwetano wa Maina na tuge Deputy President ni muteti ukoretwo gukugwa kahinda karaihu muno na tumenyete muno wi mundu wa kurutangatha msimamo wake eragwo ni mundu ko very forceful na kaiga murugamo wake no uguo niguo tukugwetete tukiambiriria in fact watu tuge tu in a functional democracy ni kihoto kia mundu kunyita mbaru report ya BBI na no kihoto kia mundu kuregana nayo because that is a right you have riu uri maundu maya ni ku turagweta makugeria kuhana nduramenya ni kwihithanira ukiuga ati anga maundu maya ni macenjio otoguo ngugwetete draft constitution amendment bill ni safithitio gatheti-ini ya thirikari it is already gazetted riu kanya karia ka window karia gagucenjia ri kahota uko tutari nako na riu nikitajitikiria Maina gwete kaundu kamwe na ihenya tuhe directed igwire Deputy President Ruto na Aruna ake makigweta uhoro wa attainment ya the 2/3 gender rule marauga no tugie na 47 na atumia aria meguthie kuria Senate na 47 aria megutigwo ku National Assembly granted no mekome mendekithia mega tondu riri ni ukumenya ni uhoro wa 2/3 ti undu muhuthu ni undu kwa no ritu wa uria ungikinyanirio na ora ngina BBI no irageria kuga ogwe kauga atiriri nigetha tukinyanirio undu uyu ni tugie na kiria ati okwo ni ciama cia kiutetiri ikageria kurehe party list kana nominations iria irageria ku comply no uhoro wa 2/3 gender rule undu ucio ta uko no ritu tondu ni ukine democracy wananchi no marikia kura haria inukuria mashinani so hena thina no ngauga atiriri moni maya ona memega kana matari mega mangerehirwo gatene turi na window iyo hindi ria twiragwo andu kai muheane ideas riu report ya BBI niyo yugite uhoro wa 47 atumia mathi kuria Senate soke tugie hihi no uhoro wa kugeria kwira ciama cia guteti igeri guteithiriria ku attain this 2/3 gender rule no those you are ultimately to the uhoro wa nomination so what am I saying in conclusion ati mendekithia no ko ena muni mega no the train has left the station gwiciria ni Musalia Mudavadi ukugwetete oguo so that shiri just declare your stand riu turorete signatures ni cio rathi kurikiririo kurogotwo tucoke itwaro kuria assembly bill itwaro kuria assembly nigetha debate okwo ni kihutukio ni nuthu ya county assembly so dinabere so that's why we are oro akugeri kurehe maundu makohana kurehe kari mihingo rarehe makuiria kuhana kari go frustrate the process in my honest opinion ni hota gukorwo itegwikwo na njira iria hitagwo ya good faith yes thank you mheshimiwa ici citagwo drilling tactics drilling tactics ri no be twina timelines ona tukibuild consensus no mwaka uko na timeline na already ni andu ni moi na andu ni matwarira maoni mao na maundu maya mothe ti hindi moka taru ungitarari
eno issues ici heimwe mararutire ira ta issues cia MC kiria cia women reps matigwo bunge ukuona amwe mathire ku mararwa interest ciao giti giki giakwa kia women rep ni ndi mbunge wa okoni county fulani ri kiahota guthie koguo magathi makau ona ngitara ona igua ndira uria atiri tau hane ndaigua mari uhoro wa Garissa mari uhoro wa women rep kia central na kuria kungi aria mathia ku aria marari ku ri ni ate wao urerirwo ti gukwirwo constituencies cie heri koguo ni no njuria andu aya itu mathia ku ri ni ate mathia ku represent niguo ati deputy president function yake makorwo makiuga maundu maria marateithia ki Wanjiku wa mwena wa guku turi na ninge njugi atiri ninge ungiona uguo kurathie maragerie taru amwe makauga no aria angi andu matuike confused DPR ori atiri ka tutangetere nginya 2020 turagitengera tugithie ko atiriri he gitumi kiria giatumire kuoneke he bata na maundu mau ri nimo matumite ukorwo o hindi thutha wa ithurano gwakorwo kwina mwaka omwe mbere mwaka omwe no ngi koguo tutea miaka iri na taru oria andu marathi magicenjagia noguo maundu marathi makirituhaga angikorwo ni onekire yo ni ungikorwo gikihonia ri ka tutangihonia to hatire bata gutinda ukiiga murimu tondu ni gutumbukaga leke gutinia nigetha ukorwo kirikiria tukirora Twitter ino ya Musalia Mudavadi uria arakorirwo agikiuga nigetha nake Wanjiku akorwo agigithomera ndu itogotha mundu utakuona taturuga maundu maito leke twambe tuone Mudavadi uria arakorirwo agikiaria aiguru rigie ndeto ino na aroigirie uhoro wigie kuiguanira kana kugia na miario tuiguithanie ni kwega muno no ihindo nario nirirabatarania gukorwo rikirorwo na njira nene aroiga mutaratara wa BBI ni uri na mahinda maria wagirwo gukorwo ukioya na no wagirire gukorwo riu andu magitua itua na nigetha bururi ukorwo ukihota guthie na mbere aroiga ta mutongoria gukorwo ugithiururukia a Kenya utari na murugamo mwega ni kuonania nduri na utongoria uria mukinyaniru na uhoro wigie kugia na ciuria nyingi ni tondu DDP ni arakorirwo akiuga tutikagia na yes or no no tukagia na undu umwe mundu eguthura okoni uretekania uhoro wigie constituency ukauga yes okondu rendo ukauga no uhoro wa Abdulsman ukauga yes kana no aroiga undu ucio ndungihotekeka aroiga na kuria Ngeretha hindi ria makorirwo magitwitua ria gukorwo makiamurania na kuma urumwe wa European Union andu acio maugire yes kana no koguo na nio magithiete na mbere muno makiria nginya uhoro wigie githomo na akiuga ona katiba iria twinayo thaici turahuthira 2010 maundu maria mathingatirwo referendum yario yes or no no gutiari na ciuria te nyinge iria mundu agukorwo agigicagura koguo rebo tuthie na mbere ngugaga ati he bata uria tukuga uhoro wa timelines reke riu o uguo tugire mugithi ni umite riu mundu ungikorwo na issues riu arugame angikiwa maundu maria ndirendaga matiriho koguo ni ndamibinga na niguo akiri akugite mundu wothe na democratic right ya guthie mwena uria kwenda no hatiri hindi mundu eragwo ikare on the fence ati we ugo tilt kuringana kuria waigua guko nikuo kwarituha nikuo gathie koguo niho ona niho njanjirie ndauga atiriri handu ha ni haritu arage tondu ni undu wa 2022 ndaramenya guthie gwake kwa no kana ni gukamuma chance njega kana guthie gwake kwa yes ni gukamuhe chance kana kumuma koguo niguo ngauga atiriri reke riu andu aria twinao tumenye Wanjiku mwenyewe thomere riu draft na menye maundu maria na tutige kwanjia na andu a siasa nao matige kuhura campaign reke o mundu ethomere amenye atiriri ungikorwo ni ithuĩ gĩcigo gĩkĩ twarengĩrĩria gĩkĩ gitu gĩa central tumenye nyamũ ĩno ĩgũtũteithia atĩa ĩgũteithia mũrĩmi atĩa ĩgũteithia representation atĩa ũngĩkorwo nĩ ta constituencies taru ũngĩtara okorwo nĩ ta Nakuru ndĩigua nĩ ta ithano koguo ingĩkorwo nĩ ithano rĩ ithuĩ tondũ no menye Nakuru tugaga nĩ ta twĩ central tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa nĩ ruka rũrũ tũraria koguo njuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũrateithĩka atĩa ũngĩkorwo he mũndũ ũngĩũka atwĩre atĩ tũtige gũ support nyamũ ĩyo na nĩ tũgũkorwo na proper representation tumenye mũndũ ũcio ti mũrata wa Wanjiku tondũ ithuĩ nĩ tũrenda atĩ o mũndũ wothe no menye atĩ ona representation ĩyo no ĩgakorwo bunge nĩguo kũngĩgatuĩka atĩ abunge tuongererwo nĩ magakorwo na veto akano mahote kũvote marĩ aingĩ hena advantage mwena witu koguo ni no njire Wanjiku amenya representation ni key na umenye no guo bia ikuganio taru ngikorwo na Ivasha na ni kuo nyumite ni nene muno ina iridio ngiari na 148 ingikorwo ni kuganio maita meri utare ngiri a milioni igana rimwe ciuka milioni magana maya meri in the same constituency koguo njuge atiriri ingikorwo ni basari ungitara miena eno turauga ya Garissa na kuria kungi
ithia nginya tertiary level ni tukwaragia na wakiri ithia nginya tertiary level no mundu wa kuria gwitu ona nithio tumarihagira tutari utongori-ini gutwara ciana thukuru ugakora matiraheo nginya basari mubunge ndena mbia cia kuhota kuigana guteithia mundu akinya ona uratara aheana this term next term heno ngimo deserving koguo ni no njuge atiriri reke constituency ciongererwo Wanjiku areherwo mbia na andu metikire gu support no ruto ndararega constituency ciongererwo kiria ruiga ni atiriri ici 90 ri 70 70 ri 20% yacio ri nitunengere IBC marore kuria kwina migunda minene kuria gutiganirio kuria kwina wari muingi maruta macio no ndo cio kuhutia gicigo gatagati na njire hana tatareke twari uhoro wa mana ndiriga uhoro uyu ri ni very passionate about it to ndakwira ni ndafuatire ndereti iri yari kuo mwaka 2009 oro ya tweka delimitation na commission ya itago ya legal ukendwa atiriri isu hindi yo niguo tukina delimitation tukiongerera constituencies kuma 210 ngina 290 o tukigeria kwa nyamu ici etagwo dynamics hi gugithi kuri andu arugongori atori ori kuri tondu turagicira hatwe nyumba imwe ri hi andu twairwo maiyo na twari uhoro hama gugikwo maundu matari mego kiona kuri arugongongera kundu twatangarisa makigena na constituency ta inyanjeru wathi kundu kungi gitaru giki gitu kuria kwina andu ingi ukona gwicigo ngina itonire gicigo kieru kia ubunge twari uhoro ri wama riu discussion ino yukite ri toguo bwana Anthony aragweta ri hena handu andu marahatiririo tondu tarora uhoro wa icigo cia ubungeri ciko ihutitie maundu meri wa mbere ni representation atwe we mubungeri ni andu igana urathie gucirira na kuria tiriri kiria gitagwo ngina the strength of the vote agikore mubunge to haha Ruiru mwecimu wa Kingarari athuritwo ni andu hakuhi 200 iyo kura yake ri iganaine na mundu uthuritwo ni andu 20 that is first secondly ni wakerugo bwana Anthony agweta uhoro wa mbeca cia CDF same thing ocio kundu taruiru kundu ruikari ni njo marorete 500 in terms of residency ara maika ku kana na makiria araheo milioni igana rimwe ria 30 kuria kungi nakuo kwina ikari matakirite 50 kana hau uguo the same amount is that fair na ni maundu mau turagiria gukorrect riu ngare deputy president ni maundu mariko mayarauga ati makuga ati imwe cigirwo andu kandu no ngwiriria atiri bwana mina tukiambiriria isi constituency rari huri ni kugeria guthondeka aria mahatiriirio na ni undu uri ngienda kwira andu itu na mathikiririe ndi mahwe mathikiri tota kwaga kanya ta gaka tondu riu guo Maina ni ngoretwo forums tona kwa tukigeria gucira atiriri kihoto giki kiandu mahatiriirio ri kingihota guthingatwo atia andu makahurwo kwanja andu arugongo ruria matienda kuigua uhoro ati tungi correct kana tungi correct anomalia yekirwo now we have a golden opportunity na njuge Maina ngirikiriria if you are not careful tota kwaga kanya ta gaka ringi tungithia ati horo uyu tungumani ugumurerwa ati agatuhure uhoro uyu tota gukorwo ugituhingisha and finally in conclusion bwana Anthony ni kugwetete ni ngwenda hihi mwana Maina na aria angi mukire mohoro-ini ri mutwitire atongoria a gicigo giki aria marari kuria Karen tondu statement irathomirwo me haria thutha magithikagiria makinagia mitwe ri makiuga hiri o ruto akiuga ati constituency ici turerwo tuheo nyihanyihio ri umoria atiriri agikoma igenyihanyihio interest ya mundu wa guku gwitu ni iriku that is a question Maina mwaguo ni kumoria na matwe a straight or no answer tondu kurigana uria megutua na ithui handu tumetereire tuone kana mena ithui kana makome na interest ya na hau noho ni ngwenda gukorwo ngiuria atiriri niki kiratuma mwena uyu ni turoga ni tura benefit no andu atongori ginya aria marathingiririo horo wi DP gukorwo akiuga no ni aria moimite gicigo gatagati ga bururi tukirikirie totie na mahinda ni undu muhuthu marara interest ciao na interest ciao ti cia Wanjiku ni ciao individual na riu hau niho riu Wanjiku agiru ni kurora atiriri mundu wothe twinake aratuteithia atia tondu no njuge wega muno ungitara uria kuhana na ni ngugite andu ayo othe marathiite ni wega guthie na mundu ena right yake ya gusupport mwena uria arenda gusupport no agithie gusupport amenye ndara support individual interest athuritwo ni andu a constituency yake taru uguo tukugaga ri ukona taru ukona acio marauga ati na kule mwena wa rugongo ati ni marenda mongererwo onoko ni constituency nie ndirakwira he ward imwe kana igiri cia kule gwitu na Ivasha nene na gukira constituency icio tondu ciina andu 30 no gakora he ucio ni MC arathurwo ni andu 30 no MP arathurwo ni andu 25 na ucio heo milioni igana rimwe na kioyo ona kiria MP ena ward inyanya ciina andu taji koguo ri ni ngauga atiriri reke turorerwo muno ithuĩ twĩ Wanjiku aikare thĩ riu eyũria atiriri andu atwe nao matutumite bungeri mathie kwa DP ni haki yao no na mathie na kuria kungi ni haki yao no marathie kuga atia
taru ni ronire uria twekirwo revenue allocation gukirehe thina kangata gitindikwa na atindikirwo ni undu wa kindu kimwe ati tondu ni arageria kuga one man one shilling one vote na runo igwa rugo tondu ndi athire wega muno ucio haha no igerie gwika atia gucorrectwo onoko ndikurika no at least ithue no gitara o ithue no ithue turaruta revenue ria nene eto no ngikao ni igoti ngikao turare igoti ithue na twina mushara omwe ri ithu to ithu gukiyuriria kiria koguo ni no njugi atiriri reke turore muno na oguo mwakiria rauga reke tumenye marathiete kuu ri marathiete kuga ati toguthi kuga no na kwihura githuri tondu ona riu kiria kirahingiria atongoria aitu taru no igua mwe Mombasa aria ngi nimetwo kuu amwe no tuge na ndiwe kana nima no ni tuwikana twanaigua ati amwe mathia ni undu wa kuheo ki mundu akainuka ena kanyamu muhuko karigo gudiada aguthwo gudiada na ndari kana wa jiku kuria ri ni ndiwe no niguo njigua ni njiguaga uguo na it is in the public domain koguo ri no njugi atiri reke tutige kuguthwo ona yake guthwo ri at least ona uri kuu gikarite thi ri ugakiuga atiri ri na niguo ndagicoka kuria gwitu ri hote gutetera andu aki Thank you. Sikota guko tugerie na mbere gukuhe tu o second ithano uge ati na kumana na mucemanio wa irari niki tura expect horo wigi maundu ma BBI gatagati ka atongoria. Thank you Maina toguo twagweta ni tuona riu ni twambi kureherwo kindu itao confusion ucio ni horo re wa ma deputy president ramenyekana kana mwena uyu kana mwena uri ungi no toria ngugite the train has left the station ru turorete direct ire akuga signatures itwaro kuria kwa IBC ci verification video ne shoke itwaro kuria county assemblies okoni kihutukio eventually turethi referendum so cio uguo niguo mutaratara uri ho so ria tweteire kuona ri ni tuone uka deputy president ne kuga tondu maundu mamwe agweta ri undu ria mana wake hotori mahota kwa kuhingio tha ici niguo gukwirite ati ni mahituke ni mahinda so riu okoma ati gukio ri ni ukiuga kana ni ukuthithia na mbere na kunyita mbaru kana ni kuhura riu ni itwe gutua no njitikirie Maina in half a second njuge ndio mahinda ni matutengeria muno no ni ngwenda tugie na kanya kangi tukihatu ciria atiriri ati hena mbeca ingi iria ciukaga through the county governments na BBI rauga ati gicunji kiu kiongerwo gikinyo gicunji kia 35 na icoke igani kuringana na wingi wa andu otoguo muthuruti Anthony kugwetete twena direct ingi kuria senate ya division twagucagio riu BBI irageria ku setokana kurehe kihonia kia maundu maya na turirikane andu maugaga ati okoni horo wa macani kana horo wa iria riu ta witu kia mburi twareherwo bilioni ta 30 ndarora na mathaburia mari kuingiongererwo ri no twete kuga tungika intervention ya iria na njira iriku ya macani na njira iriku ya kahua na njira iriku na wari ange mane yo mbeca macire maundu mao thagio ni ngumwita nigetha twaririe riu undu ucio na warie ndirero riu ona ndi mathaa ma wangeci ni nguikatwo na reke tukinyia hau ni tondu wa mahinda thagio ni tondu inyu muthite na mbere na kwarania na ithui tugaga kwaraniria tigutua cira otoguo ni tugugetha atongoria na muno makiria ria marakiri kuria mwena wa kere na nigetha na tukorwo tugikimoria ciuria cia kiria kiratuma ringi makome na murugamo ta ucio na nigetha ona makione kanya ga gugitariria gitumi ringi nikiriko gumenyithia ati kirithimathi ni wa ino na ni yagikinya otoguo rakiona na gutikire gwicoka na thutha na kuri mundu iguaga ndaiganeire ni tondu hindi ya undu ucio maguta macio ni mateithitie makiri ma andu kuma guku bururi-ini ona itoka cenja wa bururi na ni horo tabite na gikiro kinene muno makiria mathina macio tokorwo tukiria ginya dark eyes, sunburns, uneven skin, gothi ya mwiri kuhunyuka na uhoro wi stretch marks ajuire gutwikaga oka na nigetha makuhe maguta maria mari namo mena face cream, soap, body butter, hair butter, skin tags remover, stretch marks remover, men hair oil odomwe na vitamin E ni undu uhoro makiria mahurire kule 0769 507 696 kana 0111 382118 0111 382118 kana macerere haria Ruiru Kibo opposite and Nibs a technical stage ya tauni we wikura ihudu kama Kenya mu ni matwaragira mundu maguta maya o haria ukiri vatani mahurire thimu na warikia kumahurira thimu ni magukurehera maguta macio nginya haria ukiri Fetch Organics, your skin is your signature mithondeke riu ugakiugaga ati ndamithondekire mambura-ini ma kirithimathi na nikio hano uguo haya nyambe nyumagare kana njikirie nigetha wangecioke mena Kim Pastor Kim nio tugukorwo tukinyitanira nao ithaa riri ringi na ithue na ageni yakwa tukorwo tugikiumagara kidogo ndikimonie njira na wethi na mbere na gukiaraniria na ithue guku ni gwa Kameme TV, Facebook ni Kameme TV Kenya na ngwiraga kwa mwaria gukiura kwa mukiria kworire tene ngatho cia mwanya thengi muno makiria
tondu wa gukorwo tugikinyitanira na inyuĩ. Thank you mwirore. Kameme TV. Tuko na Black Friday, crazy deals, crazy offers, crazy discounts, crazy. Wow, how sure? 7 by 6, 7